Ona gutuika mbura ni yambitie kuringa kundu gutiganite bururi-ini, urari undu Aikari mataretereire ona hanini riria mbura nene iraringanire na kufaniria aingi makiumira mihango yao muthenya. Muihuro wa maai urahofanirie nyumba cia Aikari aya na kumatiga matari wa gwika, aciari magitigira ciana ciao guthererio ni muihuro uyu. Thina uyu wa maai haha ni tuonete matuko maingi muno tondu maai maona ti maguku gwitu, maai maumaga kuria Cwera, ngwiciria andu ahiku demu maura ekaga ate yunaga, riu yauna ni mamoka nginya guku na ni matuthinetie muno tondu ona twageria kwaria tutire tuona mundu ungituteithiriria. Riu thaa ici ni turemirwo ni gukira na tutire na kibao gia gukira. Riu aciari aingi matie kinya gwa guikara, ciana nyingi kinya cie guku mabarabara-ini. Na kuona muihuro uyu raihurite barabara-ini undu itangigereka, mihango ya ukui ni irarituhire, atwarithia a nduthi na a bunda makioya mweke uyu guthukuma na njira ya kuringia Aikari guku amwe magithiururuka kuraihu niguo gukinya kwao micii. Kuvuka maji namna hii ni ngumu, hata watoto wakitoka shule. Sasa nitatafuta namna tu ya kupita kwa shida. Na ndirageria andu riu haha uguo kuringana na barabara uria hana. Na riu ndirahoya thirikari ituteithiririe ithondeke barabara ino tondu riu tubarabara ta tutu uguo twa kuingira na guku uguo ni turu muno. Riu Aikari aya morite atongoria matura maya macokie makinya na mucii na kumathondekera mitaro ya maai niguo kumakura ugwati wa kufanirio ni muihuro riria kwaura. Ngiribotera Nyahururu TV, njitagwo Bio wa Wambui.